Na nĩguo Ngĩka. nogaga. Niĩ kũinamĩrĩra thĩna ta ũcio Niĩ wa ndikĩnogaga meta. niĩ njikaraga thĩ. We no nginya ũgĩkorwo umĩte na gũkũ tarĩ nduĩku. Aca, niĩ ndũrona rĩu nginya ona kamwĩrĩ nĩ kagĩrĩte. Rĩu ta reke ngũrie rĩ, tũtige na icio rĩu Ĩĩ. mũrũtindĩkanai rĩ. Ũraigua akĩngweta ngweta meta nĩ arangweta nĩ waigua ta ngũnenehio handũ. Rĩu we rĩ, gũkũringana na ũrĩa ũkũruta wĩra. Ũngĩruta wĩra wega, nĩ ũkũnenehio. Kaĩ ngũkĩruta wĩra atĩ ũngĩ wega gũkĩra ũrĩa ndutĩte metha ngorete wĩra-inĩ nĩguo No ndĩrakwĩrire. nginya wongerere kĩo na ũtuĩke mwathĩki. Wakacuri wakacuri ni arĩ wana fulani. Agacuri ni anga anga niĩ ndiũĩ niĩ ndingĩhota kuga nĩkĩ kĩũru nake tondũ niĩ mũrurumo ũrĩa oka naguo rĩ nĩ tarĩ gũtũmwo agũtũmĩtwo. Nĩ erĩgĩte kũrĩa thambutha harĩa ha Joeli ngarĩha ciringi 200 akaiga atĩ nĩ niĩ ndĩrarĩha. Thambutha Joeli ũyũ ũyũ ũmwe kagũndũ maheni Ngai mwathani magana maya atĩ metha nĩ ekũrĩha. na ũkĩrĩha kagũndũ mbeca icio Rĩu ciothe. ngwĩka atĩa? Ecokera kwa Wagacurio nĩ aratwetha. ecokera kwa biriha akĩkua indo cia 400. Wagacurio nĩ aratwetha ma nĩ aratwetha no imagine ũkĩte kuga atĩ nĩ arathamĩra gũkũ ithuĩ tikũnjũĩ twetha aratwetha itigũcogotha eh ha haijai ha Rĩu tũkũmwĩka menya ũrĩa ũgwĩka niĩ ona ndingĩkĩrega oke no mũndũ agĩũke kahora Aca ona ndangĩũka angĩũka atĩa? ndagũka i Ai. No. Ai. Nĩ kĩ mũngua wana ũguo ai. Angĩmenya mangai nĩwe wauga atĩ ndegũka niĩ ndĩmwĩndie na thĩna ndingĩmuonie ndĩ na thĩna nĩ oke. Ona ndũ na mũtwe mwega. Aca akiuga nĩ agũka nĩ kuona nĩ kwa na nĩwe watũmire mũrũme akĩbutwo wĩra rĩ nĩ ũrĩ ũrĩ kĩhũyagĩra mũndũ ta Ndĩrakwĩra ũcio. gĩcigo ti mũbute wĩra. Ha, atĩ anga ti kũbutwo sorry we ũkĩambatĩra gĩcigo agĩcoka thĩ. Ona ndacokire thĩ gĩcigo ikarirwo harĩa arĩ. Niĩ nĩ kwambata ndambata. Na nĩ mũcenere kwa kũndeheire haha. Tiga mũthikĩrĩrie. Anganĩria wagacurio manganĩria wagacurio ĩra gĩcigo ĩra mũtumia kenia atigane naniĩ reke tũikare na thayũ ũrĩa tũraikara naguo. Wenda wega, ndũĩ ndaiguire kwanja atĩ kairĩtu karĩa gatwaraga cai atĩ nĩ ũrenda gũthondeka kaũndũ atĩ nĩgetha amũigĩre kĩgenyo nĩgetha abutwo wĩra. Eh? Reke Ndeto icio ngwĩre. tiga nĩwe nderire ndeto icio. Ĩhĩ, tiwe Ndeto nĩ nderire. nĩ thiu gĩgakinya nĩ kũmenya. Wĩmenyerere mũno tondũ meta ndendaga maũndũ ta macio. Ah, Na nake wenda- meta nĩ arangua wana. Nĩ Ndeto cia meta ndindaga kũigua tondũ gũtirĩ mũndũ mwega ta ũcio. Kakĩrĩ inyuĩ muonaga we mwega niĩ kĩonaga ndĩ Kambuni mwega. ciothe maũndũ make mokaga tiki. Na wenda wega ũtige maũndũ maingĩ. Rĩu ndatiga maũndũ maingĩ nona ta Ũtige- ngũnenehio. ũnyihanyihie kanua. Ai. We ta ruta wĩra waku. Woka he kĩndũ ũrĩaga ũkarĩa gĩaku ũkirĩte tiga maũndũ maingĩ. Wa mbere kairĩtu kau getagwo Susan Na gatwaraga cai. Wathaka nĩ ũkũbutwo wĩra. Ah, Okorwo ndũgũcenjia nĩ ũkũbutwo wĩra. kwandĩkwo ti gũciarwo na ni ndabutwo meta ũcio tũrainũka nake. Reke ndĩkwĩre meta ndangĩinũka. Na gwathimũra kũu marathimũra nĩ magũgĩa thimũranga ngũmwĩte nginya nĩ ũgwetha rori ya gũthiĩ kũruta kĩoro kĩu. Kĩoro no ndĩmarutĩre ndirĩ na thĩna. He's my brother. By the way, he's my brother. Hataki. Gĩcigo nĩ brother yakwa ndirĩ na thĩna. Hataki ndarenda. Arenda gũkĩra Ũgarumu nĩ 7 Agacuria na tũtingĩikara ngoma tũrĩ nake. ithuika. Ai. Imagine nginya gũtũmĩte ndiganĩrwo hakuhĩ nginya iria rĩitĩke acoke kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ atĩ gĩcagi nĩ wanyingĩrire mũtwe atĩ tondũ ndĩraruga na ngũ ndĩmwĩre ingĩre anjĩre kana kwĩna ngũ arona gũkũ. Anji no wana mũkorwo naguo tondũ harĩrĩ rĩu rĩ araingĩra maica maku nĩkĩ ona korwo no wake atĩ na mabebe. Nĩkĩ kĩratũma ũnyiga atĩ nĩ tũkoragwo na wana? Ĩ niĩ ai mwĩna wana mũrĩ o erĩ ũguo. Rĩu niĩ nĩkĩ ndeka na nĩwe ũngorire? Ũratira ũkĩmũ explain na kĩ? Niĩ ngũkĩona- Ũramwĩra nĩ ngasi yaki. Ndoigio nĩ mabebe kahena thĩna kameutuka mabebe. Ona kana Ona mĩcakwe mweka hena atĩ. ndogonire kiuma gũkũ. Ah. Ona kana mĩcakwe. Atĩrĩrĩ mũndũ mũndũ ũrenda ũndũ nĩ awonaga no korwo nĩ onire ndogo ya mĩcakwe sawa Nĩ hau. na tondũ nĩ onire rĩ ũkũmũgiria no uge ndanona Ũcio hana nginya ũka gũtũra matangi ma kĩrĩa ma maĩ ũtukũ. ta nĩ akinye gũkũ Ai, no. Kai auma na ũru. Wĩ na kaba ũngĩmuonire. Eh? Akũnyitagĩrĩra ndirica ĩno hakuhĩ amĩmomore. no agacurio no no aringe mũndũ nginya Nĩ njũĩ nĩwe wĩikarĩire mũthuri waku. Cũcũ ndauga he. We kũu nĩ kwĩhenia ũrehenia mwanake. Eh, tũkũinũka Meta nake. ndangĩinũka. Kwanja ndũĩ ndaiguĩte atĩ nĩwendaga gũcainĩria mũtumia wake rũni oe karũni kũu. Rĩu Nĩ rũni rwa mirioni 30 kana nĩ 2 kana nĩ cigana. Igua igua ũrĩa mũtũhukaga Rĩu, mũgatuoka nĩwona rĩu? mũtamenyaga nĩ mirioni 2. Rĩu rĩ ona no mwendaga kũmũcainĩria nĩkĩ tondũ kũu nĩ kwenda kũmũbutithia wĩra. Twakĩmũbutithia nĩkĩ na nĩ mũrũ wa nyina ũrenda rũni. Rũni ko tangĩreka wĩra thia karũa ka apply rũni. Rũni. Arĩ niĩ ndĩrapurana nĩ mũrũ wa nyina Mũtumia ndĩmũcainĩre okĩra. aheo nĩ Na meta. mũtumia ũkagĩra ha. Tĩ mũtumia ũka. Wona we ndũrĩ mũndũ mwega. Na nĩkĩo wĩragwo we ũracokirio nĩ kũiguĩrwo tha. Ah, ndikwenda kũiguĩrwo tha icio no ndaiga Rĩu ũhetwo atĩrĩrĩ warning itha ya njiguĩrwo tha ikĩrĩria ũmwĩre oka itha njiguĩrwo tha Ndũraiguĩrwo tha. Nduĩke supervisor kana abutwo tũbutanĩrio nake. Maũndũ nĩ mau. We nĩ ũcenjie mĩtugo. Na waga gũcenjia mĩtugo, karamu nĩ karakũhũra. Wagathogo tondũ nĩ mũkĩhingire guothe rĩ, tondũ nĩ mũkĩhi Atĩ cũcũ anyitwo. Atĩ agacuhĩra rori. Cũcũ agĩcuhĩra rori atĩ mami ũmenya no ahote gũcuhĩra rori kana nĩ cũcũ mũkua. Reke ngũhũre nĩkĩ? We nawe cũguo ke mũkĩgu atĩ Andũ maiga atĩ cũcũ atĩ anyitwo atĩ agĩcuhĩra rori. Ngandũ. Ah, we tigana na matũ kana nĩ wona wenjia kũnjĩta cũcũ nĩ wona maũndũ marĩa nĩ ta hingũra hau tondũ ndakora kũrĩa mũhingire guothe. Kabeti gaka nĩ kau. Nĩ gakwa. Gaka nĩ karĩa ndagũrĩire. We cigoragwo ci nyingĩ, cikoragwo ciĩ nyingĩ. Gaka kabeti nĩ ka mũtumia wakwa. Gaka nĩ gĩcigo wangũrĩire. Ai, nĩ ikoragwo ihanaine. Ndakora kũrĩa mũhingĩte na nĩ tũkwarĩtie na wagathogo tũthiĩ ũhingũrĩre nĩgetha nyingĩrie indo. Ĩni thĩ tũkĩaririe ndanakwĩra. Tondũ akwaragia serious nĩ ndena matũhũhũ ndaigua akĩnjĩra atĩ anga kĩ. Rĩu mũndũ mũgeni ambaga gũkaribicwo hapa tũthiĩ ũnyingĩrĩrie ici mbagi. Kũ? Rĩu rĩ wenjia gwĩtua ndũramenya tũthiĩ ũingĩrie. Rĩu rĩ my husband we banga twambe tũrĩkie. Rĩu ona ũrĩa ũngĩũka tũkore haha rĩ. Ũrarĩria nja. To owe ũroka ngakumbũrĩria ngwacĩ gwakwa rĩu nĩ watuĩka wa kĩrathi kĩngĩ nĩ ũndũ wa rumu mũgwanja i watũtiga nĩ wona ũkĩambata ndũkanetĩĩre arĩa wakora magĩikũrũka. Rĩu niĩ ndĩtĩire wagacuio. Ũrakĩgiri ithuĩ ndwate indo ciakwa. Ithuĩ tũikara nawe nyũmba ĩmwe. Tũtiraikara nawe nyũmba ĩmwe mĩgayanie merĩ. Ona mũrũ wa nyũkwa akĩrĩ gũka aroka. Nĩ wariganĩrwo. Nĩ wariganĩrwo. I? Atĩrĩrĩ. Andũ moigaga atĩrĩrĩ, ndeithĩrĩriei, tũteithĩrĩriei. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Wariganĩrwo atĩrĩrĩ. Mũtumia waku agĩthiĩ maternity. Ndacokire nyũmba ngĩgĩra nguo cia mwana wakwa. Agĩcigacia ciothe gũtirĩ ona ĩmwe ndekĩrire mwana wa kerĩ. Mwacoka mwariganĩrwo. Nawe thiĩ maternity. Akũrehere. Ai, nĩ wokire onawe. Ah, nĩkĩ kwenda kũrũa. Tigana na indo ciakwa. Tigana na indo ciakwa. Nĩkĩ? Ndirathiĩ. Mũndũ ndegũkoma. Nĩkĩ inegene? Ũrũti ũyũ. Ũrũti ũyũ. Nĩkĩ mũrorania? Ona akĩnyuna guoko. Ainwo guoko. Nĩ rori ya gũkinya. Ndĩroria nĩkĩ mũrorania? Nĩ tondũ ndaigua mbugĩrĩrio ndĩ nyũmba. Nĩkĩ? Mũtikĩarie nĩkĩ mũrorania? Tũraria na nĩ anyuna guoko. Atĩ nĩ ainwo guoko. Nĩkĩ? Ithuĩ ti we. Nĩkĩ? Ũroigana nĩguo wangũtha. Wagũthĩrwo kĩ nĩkĩ kũrathiĩ tondũ ũkũhũrĩte kinya mbara. We nawe ũroria handũ mwambe mũndũ arĩa thibitarĩ. Tigana na guoko. Tambe ũtige muge nĩkĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere itarakĩmenya nĩkĩ. Ũrĩa kwendaga ndarega. Ũrĩa kwendaga ndarega nĩkĩo anjia kũrehe thĩna. Na mbagi ciauma kũ ici? Hello? Eh. Ah, na inyuĩ ndire ngĩmũhũrĩra mũtiroya. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Ndirĩ no ĩkũheana. Ĩ? Amba ũtiga hanini. Eh, nĩkĩ wokĩrĩraga? Tondũ ndanyuna guoko. Ũ, no akuna guoko. Ĩ mũrũ wa nyũkwa na nĩ ndakuorire nĩ Waunanĩra moko nake kũ? Ndakuorire nĩ arĩnjũraga. Kaya gũrũkaga. Meta nĩkĩ kĩramũrĩa? Kaya mũnyuĩte bangi? Kaya nyuĩte bangi meta nake? Ũroria ũguo niĩ ta Reke hutie nawe kĩguoya guoko. Ũgũtũma ngue. Niĩ tũthiĩ ũndware thibitarĩ. Meta arakwenda na ena mũka. Na no nginya tuoe. Aragũrũka. Maũndũ maya mũrandehera niĩ ndikũmenda niĩ. Tuona ithuĩ tiwe wahũra. Rĩu ũkwendaga njĩtĩkĩre maũndũ Koguo niĩ make. ndirenda wĩtĩke ndũgetĩkĩre. Meta nĩ athũkĩte. No rĩu rĩ mwarutani akũ rĩu ũrĩa kũgĩrĩte gwake kĩ? Ti kũgĩrĩte gwake kĩ ithuĩ ndiuma Andũ ikarie mwĩrĩ haha. Ithuĩ ndiuma kũgeithia mũka. Rĩu nĩ anyuna Rĩu guoko rĩ, ta nĩ rĩu rĩ, tũthiĩ. rĩu wathiĩ kũgeithia mũka rĩ, nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ. We nawe ũgĩire cira tarĩ igoti. Ndũe cira Nĩ tũgũthiĩ ndĩraigua thibitarĩ. ruo. Tũgũthiĩ thibitarĩ, ndĩrenda ũhe karũgano wega. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wamama oi. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Ĩno wamenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndware ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Design ciakwa mostly ũkoraga rĩngĩ nĩ unisex, tondũ nĩ design unisex nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ ĩraingĩrana na andũ othe, ladies, gents, nĩ marakorwo magĩcavwo nĩ design yakwa, outfit yakwa. Mahinda maingĩ ũkoraga Ankara nĩ kĩndũ gĩtangĩthira fashion, arabu fashion nĩ evolving. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial star 544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe WHO, andũ makĩria ma milioni 55 mena mũrimũ wa dementia. Dementia nĩ kĩ? Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ irĩkũ? Na no wĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩguo? Nyitanĩra na ndagĩtarĩ Frank Njenga ũmũthĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Ũria Ndagĩtarĩ, agĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mũrimũ wa dementia na ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra arĩa menaguo. Muthenya wa kerĩ tarĩki 18 wetatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV, ndo nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndo nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Atiriri, niĩ ndakũrora ndona ndũrĩ gũkũ na wĩ gũkũ, nĩkĩ rĩu kĩrakũrĩria? Niĩ ndiũĩ ma nĩ ngũrutĩrie kũrũgano rũrũ. Okay, rũgano rwaku rĩ, nĩ ruti harĩa ũrona nĩ hahũthũ tondũ nĩ nguona ngĩte thikũ o cigana ũna ndĩ ndirica-inĩ ĩno yakwa ngacũthia ngona ũrĩa mũragiana na ũcio mũirĩtu waku, nĩkĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Niĩ ona pole sana ona mwoka gũkũ ndiahotire kũmũkaribisha tondũ nĩ niĩ ngĩtũrĩte gũkũ ndĩ mũikarangu haha. Mũthuri wakwa nĩwe warĩ manager kambuni-inĩ. Kambuni ĩrĩkũ? Kũu mũthuri waku arĩ. Akĩrwara akĩhurũka makĩnjĩra rĩu rĩ matikũnyingata njikare haha nginya ngebanga ngahota kuma. Mũthuri wakwa arĩ manager kũu, mũthuri wakwa arĩ akĩhurũka? Sorry, sorry. Arĩ manager? No nĩ ahurũkire. Sorry. Nĩ ndagĩtigirwo gũkũ. Ndũkarĩre ma, ũima ndũkarĩre ma. Nĩ ruo rũrĩa ndĩnaguo tondũ korwo mũthuri ũcio ama ndingĩragerera maya. Ũima ndũkarĩre ma, tiga makũrĩ. Ngai nĩ ũgũtũma ndire ma. Ndũkarĩre tu ma. Niĩ reke ngwĩre. Gũthiire atĩa tamba ũrehe ndĩkuonerie. Tigana na guoko gwakwa ona ngingo ndĩrakĩigua nĩ ainĩka. Reke njigue kana nĩ. We nawe ka tũthiĩ ũndware kwa ndagĩtarĩ. Nĩ ngũgũtwara teka ũũ, niĩ nyambe gwĩka first aid. Itangĩkĩhota. Ĩka ũũ. Gwĩka first aid. Mũndũ ekaga ũguo. Ora na gũkũ. Tiga gũtinda macira. Tarĩ karwara ũrĩa gwathiĩ na mbere nĩgetha tũthiĩ thibitarĩ. Niĩ ndathiĩ ndamũkora hau. Tũgere gwa borithi tũkĩoya P3. Ti no tũgere nĩkuo tũragera, ũrenda njĩke atĩa? Angua atĩa? Rĩu ta rĩu rĩ, ũroiga rĩu guoko ona nũ ũgũtua mahuti niĩ itakĩrĩ ũndũ guoko kũu kũrahota. Ta nĩ tũthiĩ nyambe thondekwo. Nĩ ũgũthondekwo, eterera ũguo ambe ũhe story nĩkĩ mwekana. Rĩu we nawe ũrenda story, thikĩrĩria ndamũkora hau. Ndamũkora hau hau atĩnĩkĩte anga aca riko. Acoka oima rĩ, anjia kũnjĩra ũrĩa arenda, niĩ ndarega. Akĩrĩ o kũndũgĩra ndũgĩra akĩngucia ngathũra guoko. Meta ũcio nĩ ngũmũkora. Ona tiga ndwĩre Ngai nĩ wega tondũ ndĩna hinya. Meta ũcio nĩ ngũmũkora. Ona ndũngĩrĩ na mũtumia nĩ ngũmũkora. Angĩkorwo maigĩte maiga matiũĩ kũnyarira mũtumia nĩ mekũnjĩtĩkia. We nawe tondũ no kuga nĩ ũkũmũkora rĩ, ithe ti kuma ũngiumĩte ũthiĩ ũmũkore. Nĩ ũkorire mũtumia ũcio wake? Ah, rĩu rĩ, ndakora mũtumia na njĩra mũtumia e hau. Ũyũ mwarĩ wakwa marĩa anyonetie niĩ nĩ ekũnjũraga ona niĩ ndamaka nĩ ngũkua. Nĩ ndũgũkua, ndũngĩkua ma nĩ ũndũ wa nĩ mũirĩtu waku gwĩciarĩra? Nĩ wakwa. Waku waku? No nĩ ndĩriraga kũmũciara ma na ti na ũru. Aca ma ndũkanerire gũciara mwana, mwana ndarumagwo. Nĩ ũkwĩrira ta maka. Aca ndũkerire ma. He mwana ũngĩciara akwagithie thayũ wage bata wa mũtũrĩre. Ndahoya thayũ wa Ngai mũkũigane. Nĩkĩ areka? Mwana ũyũ no kũrũra ngamũnyitithia niĩ ngatwara borithi akarara kũu. Ĩ no imagine akiuma okaga akoya bagi akanjĩra thiĩ gwĩthambĩra mbere. Ũnjĩre korwo nĩwe ũngĩka. Ũngĩka atĩa? Okay, tiga kũrĩra njirani. Ngũria atĩrĩ, nĩ ũgeretie kanitha? Nĩ ũgeretie kũmũtwara kanitha? Nĩ macio mahota gũkorwo. Okay, thikũ ici rĩ, ona ndĩ na ciana. Nĩ Gen Z ici iretwo Gen Z matiraigua niĩ mandiũĩ. Hapana, niĩ aca ũyũ ona nĩ akĩrĩte aya angĩ awe. Ai aca. Niĩ ndingĩgũtheka tondũ ona ndĩ na ciana, ndĩ na wĩ form 4 na wĩ form 3. Kũmahana Na ndĩ na mũirĩtu na ndĩ na mwanake. Okay, akwa ndingĩkiuga nĩ marakĩngia ĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩ nĩ ũgeretie kanitha tondũ akwa nĩ ndĩmarereire kanitha-inĩ. Ngai thengi, ona ndĩ wa kanitha. No rĩu ũyũ na kanitha ekũ, angĩkorwo nĩ ũraigua ararutwo borithi agoka umĩte rĩ, kanitha ũkũmũruta kũ? Mũgũthiĩ nake ekũ? Kana wambe ũkĩmenye Jemo tondũ warĩ ndangĩkĩhota kũruta borithi no nginya ũkorwo Jemo nĩwe ũkĩmũrutaga borithi. No tiga kũrĩra, tiga kũrĩra. Nĩwona ĩka atĩrĩrĩ ũndũ mwega. Na nĩwona arabu nĩwona ciana cia thikũ ici tiga kwenda gũtinda ũkĩmũnegenia mũno kana kũmũhũra kana kũmuonia nĩ aramũ. Ũkũmwĩka atĩa? Ũkũmwĩka atĩa? Ũmwaragĩria. No no hĩndĩ ũramũkania maratheka agathamia gothe. Agatheka. Gũtheka akarĩkia. Ũnjĩre rĩu mwana ta ũcio ũngĩmwĩka atĩa? Ũkamũhũra wamũhũra kinya ndĩmũmunya akinya njuĩrĩ ũguo agatheka. Ũnjĩre ũngĩmwĩka Ũkamunya mwana atĩa? waku njuĩrĩ. Ah, nĩ ũkũmunya niĩ ma. Hakuhĩ niĩ njiguaga rĩmwe ta ingĩmũraga njikare itarĩ. Ndeto icio no ahe mũtumia hau. Ithe ndakoretwo akĩhingĩra ritho. Hau ndikũmenyaga ndaririkana. Akoretwo akĩhingĩra ritho na we ndakwĩra ũkona ta itherũ. Nĩ ngũmũkora. Niĩ kwanja ndingĩmwenda. No mwĩre. Tũgũthiĩ thibitarĩ na tũkwamba tũgere gwa borithi tuoe P3. Kaĩ ũragĩthiĩ na gĩtereni ithe ti ũkĩre tũthiĩ. Meta ũcio yambirie meta ũcio yetĩire. We onawe nĩ kũmwĩhe wamwĩheire. Ndirikana na story. Before tũthiĩte thibitarĩ ĩyo tamba ũthiage thibitarĩ njũke nyambe ndĩmũkore. Na ndũgathiĩ akũhenie. Ah, ndũtige. Niĩ kwanja ngwamba ngere ngwamba ngere thibitarĩ njoe kĩrĩa borithi. Niĩ itarĩ ndanyua bangi. Ndaga gũthiĩ na kũnyuĩra bangi ndĩmũkore. Mũnyuĩre. Ndigĩgũkora ndĩ sober. Ũngore borithi ngĩoya P2 nĩgetha njoke thiĩ. Ti P2. Nĩ Kangora mũtumia Tei nĩ wa ũgĩtheka tondũ rĩu ngũthiĩ kuoya kĩ. Ti P2. Nĩ ndũĩ. Ĩtagwo P3. Atwanjeke. Kũmĩoya. Gũthekera wĩ mũrwaru. Ũhana atĩa? Ndũkĩoe bagi. Thiaga thiaga thibitarĩ bagi. Bagi nĩ Ndũgĩkinyie ngũthiĩ nayo rĩu thiaga. na nĩ ũraigua. Si uma tũthiĩ. Tũthiĩ. Tongoria thiĩ. Thiĩ tũthiĩ we nawe ko ũraigua guoya. Meta! Meta ĩ! Ekũmeta ũcio kwanja. Ya meta. Eh? Nĩkĩ gĩcigo? Ndĩrenda meta. Meta ũrakĩmwetha gũkũ mũthenya? Okay, nĩ kuma rĩ wethire meta nyũmba mũthenya? Ũranjũria ciũria cihana atĩa? Haya, gĩcigo rĩu wenda kũhũra? He? Ũrenda kũhũra rĩu? Ũhũrĩte mũtumia wakwa nginya mũkamuna guoko. Mũtumia waku ũrĩkũ mũhũre? Ĩ mũtumia wakwa ũrĩa mwagacurio. Wagacurio akahũrwo nũ? Kana atumia igana gũkũ. Nĩguo agakĩhũrwo nũ? Inyuĩ nĩ mwahũra mũtumia wakwa mũrĩ mũthuri waku. Kwanja meta ũcio no wamũhũra. Ndiũĩ kana umaho niĩ. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe gĩcigo. Anga aranjĩraga mbei cia thibitarĩ. Agĩka atĩa thibitarĩ ahũrwo nũ? Ah, he ũhoro wega. Wamũhũra, ah. Ona ndire ngĩcokera nĩ mwamuna guoko. Aunwo guoko nũ? Inyuĩ. Twĩ nao. Wĩna mũthuri guo. Mũthuri wakwa ũrĩkũ? Rĩu tondũ nĩ aronire tondũ nĩ arambarĩire ngathĩ niĩ ndamũheithia wĩra. Mũhũrĩku hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩaga marũtũ. Ndamũheithia wĩra inyuĩ rĩrĩa tondũ nĩ mwahota gũka nyũmba ya kũheo. Rĩu ningĩ ningĩ mwahũrĩra mũtumia. Yes, yes. Lakini mbona unakaa wasiwasi na lazima utunini tupange hii kitu vizuri. Ni kuficha white, ni kuficha white madhe. Lazima tufinish kumalo. Unacheki. Ni hivyo lakini sikatai. Sasa usiseme kufinish kumalo. Hey. Alafu ukuje kuniletea story. Lakini si ile ingine mlimalizia. Hiyo ingine tulimaliza hata jana, kuna wengine tulimaliza jana. Hii ndio next. Lakini usikuje kunimalizia. Haya, wacha nikwambie, unaona brother yake? Brother yake. Bwanangu. Huyo mtu amenifanya kitu. Mpaka sasa amenifika hapa. Kwako. Huyo lazima upite naye. Hiyo ko ndio tunataka sasa. Unataka tumtambarize ama unataka tumfanyeje? Malizia. Tufinye. Lakini kwanza kama ataingia na venye tunataka. Ajipange. Reke ngwire. Kaba wike maundu. No tigane ni maundu macio mutigire goko muri. Ucoke mũthake na mũtumia wakwa. Gĩcigo reke ngwire. Ĩka maundu mothe ũkwenda gwĩka. No ndũkaigĩrĩre mũthuri wakwa kĩgenyo. Ona inyuĩ mwĩka maundu marĩa mothe mũkwenda gwĩka no mũtikahutĩrie mũtumia. Mũtumia ũrĩkũ? No hũrĩte wagaciria hũrĩtwo nũ? Nũ mũhũrĩte? Kaĩ hĩndĩ mũthuri ũkũria mũtumia ũrĩkũ? Akĩrĩ wa maheni. Maheni mau? Ahũrwo nũ? Mũtumia wakwa nĩ mũhonoku. Mũtumia wakwa nĩ mũhonoku. Okay, rĩu ndangĩhenania. Na ndangĩhenanagia. Ĩka atĩrĩrĩ. Ndarĩ ahenia. Niĩ ndigĩtagwo Meta. Niĩ ndiĩtagwo Meta. Hũrĩra Meta thimũ ũmũrie kũrĩa ahũrĩra mũkaguo. Meta ndanjoera thimũ. Tigane na niĩ kũu. Ndanjoera thimũ. Njĩke atĩa niĩ ndĩmĩoe kana kandigithia we. Ũkandeherere niĩ. Nginya ũkũng'amba-ng'ambĩria ũguo. Ũng'amba-ng'ambĩria kanua ũguo. Nginya ndũkĩhũre rĩu. Gwethera mũthuri wakwa wĩra rĩ. Hũre, metahũra mũtumia wakwa. We nayo kĩhũre, ũkĩona wakĩhũra mũtumia mũthuri wa gacurio ĩ, mũkĩiganane. Ndũkitama ndũkagenda kũhũra. Uma ndũkagenda kũhũra. Tondũ nĩ mũgĩtira mũtũhũrage. Ndũkuma rĩu. Nyume nĩkĩ? Niĩ ndingĩiga tondũ nĩgetha ũthiĩ warire cia mũhũhũtũko na kũruta gacurio. Ona hĩndĩ yothe ndanatũra ndatũra thĩ ĩno thiũrũrũkaga niĩ ndirĩ ndahũrwo nĩ ndirĩ ndathwo nĩ mũtumia akanjĩra atĩ nyume we ti wa mbere. Acha nikwambie ni kurikia. Ni kurikia. Ni hapo tunamaliza, hakuna wasiwasi madhe. Na raundi hii tuko na mkorino. Hapo watu tunawafinya. Unafanya na mkorino? Na mkorino. Hata kuwa ni set. Ah, si set unajua. Usoka akuhenie. Ameficha white. Ewe, wakorino ni wapaya. Thikiriria ngwire. Arathire. Arathukia wira wa muthuri wakwa niĩ. Muthuri wakwa turite arutite wira kuu. Anaharibu kazi. Arathukia. Yeye tunamharibu pia shingo. Rĩu ũcio. Lakini ndukandĩhie goro. Ndukandĩhie goro. Hapo tutaongea na mkorino alafu tutafanya venye tunafanyanga tu. Ai, lazima tuongee wawili. Unajua siwezi sema mission peke yangu. Ũkũmũingĩria ũcoke anjie kũrehe maũndũ make. Tawe hapana. Asa, ndũkamũingĩrie. Lazima niweke mambo kwa meza alafu sasa ithe ti wĩra ũngĩamũhe. Si mtu wa mkono. Tuko pamoja. Unajua hakuna shingo mbili. Sinajua lakini kingo ni ĩmwe, si kukata ni moja, si ndio, lakini si anashika miguu mimi nakata shingo. Juu wewe unaongea ni tararenge no nawe urenge no eki. Mwa kushikilia na kumaliza. Lakini lazima mambo ikuwe sawa sawa katika meza. No umenye kiundu kiu gitikarehe thina. Hakuna shida. Ni sawa? Si hivyo? Na lakini uangalie. Haina shida. Ndakandĩhie goro. Hatuwezi kulipisha. Umwire muthuri wakwa ndarĩ na mbia. Hakuna shida. Ni tondu riu ri ona nyeni iria ndiratuaga kienda ni wona ndiratua. Ni sawa? Sawa sawa, hakuna shida. So si tutaongea kwa simu. Na isiriki. Haiwezi liki, hakuna kitu huwa inaliki huku. Sawa. Huwa tuna malo tu. Urambia kwinyuithia cai riu ndigakwaririe. Gĩcigo tigana naniĩ. Gĩcigo tigana naniĩ we. Ona irio nĩ ũrananga nĩ kũhũna. Tigana naniĩ gĩcigo. Ndamũhũnĩte nginya. Gĩcigo tigana naniĩ. Ndiahũrire irio thĩ. Tigana naniĩ. Thiĩ ũrie mũkaguo nĩ wamũhũra. Ndigane naniĩ. Ndigana nawe, sorry. Ndigana nawe na inyuĩ mũtigane na mũtumia wakwa mwĩna mũthuri kuo. Mũtumia waku gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoro nake. Na angĩkorwo nĩ wĩra ũcio ũraheire mũthuri wakwa na mũririkane wega tigane niĩ wĩra wĩ gũkũ mũtingĩrĩ. Gĩcigo watuĩkire Ngai rĩ. Ũgacokageria ngatho. Watuĩkire Ngai rĩ. Rĩu tũgũturĩrie maru. Tũgũturĩrie matũ tondũ metena wĩra. Conoka mũno ũrarĩria ũhoro wa mũrũ wa nyũkwa no igua. Na ũtige gũtinda mũkĩndehera ndeto cianyu mwĩra gacurio haha. Rĩu niĩ ndigũtinda gĩkayakayania nawe haha. Ahoerwo rĩngĩ ahonoke. Ndigũtinda gĩkayakayania nawe haha tondũ. Na niĩ ndirĩ mũrumani, nĩ ũrenda numane. Ndĩrona ta wĩ biũ. Nĩ ũrenda numane gĩcigo. Ndĩrona ta mũgũrũkĩte. Umagara. Hakuna kitu yoyote. Unaona sasa jana tumemaliza hiyo ingine. Sasa hii ingine, hii ni deal ingine ambayo nakwambia mtu wangu. Hii tukiangusha shingo. Pesa. Iko fresh. Pesa. Iko fresh kabisa. Jise. Pesa. Koguo ona no ndi mundu uikaine uguo. Huyu ni mtu mgeni tu amehamia kwa hii kijiji juzi. Mutumia si arenda tumuthamie kana ni kumaliza, yani kufinish kumalo. Tunaanguka tu na shingo. Venye tuliangukia ule wa juzi. Ni mundu uikaine muno. Huyu hawezi tushinda. Mwembamba hivi tu nashika tu kama shingo. Kwanza nikimpiga 9. Tunamalizia. Anajulikana wewe na wewe kwa ni niki. Ajulikani, sina kwambia ajulikani. Ni kitu tunapita nayo. Sasa hata akijulikana, si hawezi julikana. Ni deal fresh. Ni fresh. Tuna finish. Nikishika tu hivi shingo na wewe una hiyo lakini umeongea kila kitu. Tushaongea. Hata leba ashatoa deposit. Leba. Leba deposit. Wewe mkorino na wewe pia sometime. Ah, Bwana. sana. Eh? Eh. Eh? Ikagerere Kwanza deposit. tuende kwa hotel kule tupate nguvu ya Alafu icio ingĩ no ũrarĩha. Ah, gĩcigo. We, nĩngwamba thiĩ ndangeithio ciaku. Ona nĩwe ngwetereire haha. Nĩndakuona ũgĩthiĩ ũguo. Nĩkĩ rĩu? Ũciria ndũkũngora haha. Nĩkĩ rĩu ningĩ? Wĩranĩte na mũtumia waku. Kai ũcio niĩte story ciao. Mũtumia wakwa nĩkĩ eka? Ti waku. We no nĩ mũtumia kwanja. Ndĩraigua atĩ mũrarĩ kuoya rũni na mũtumia wakwa. Nĩũĩ kĩratũ nĩ ũrathaka naniĩ. Tiriri Nĩ ũrathaka na mũtũrĩre wakwa. Tiriri ngũrie gĩcigo. Nĩ niĩ Tia nyandĩkĩtwo. kũnjũria. Nĩ niĩ nyandĩkĩtwo kana nĩ we? Ũreciragia mũgĩthiĩ ndikũmenya. Karũni gakĩrĩ we ũraheo kakĩrĩ niĩ ndĩraheo. No nĩ atĩrĩrĩ ndirarega niĩ ndĩraheo. We ũrathiĩ ũrathiĩ kũiguithio nĩ mũtumia wakwa muoe rũni. Nĩwanyita? Muoe rũni na rĩtwa rĩakwa. Nĩwe wa. Na ngaigua mũkaiga na ngaigua mũkĩrana atĩ ndakua rũni nĩ wakua. Ndakũria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩhũthũ, rũni nĩ niĩ ndĩroya kana nĩ nĩwe na mũkaguo? Ĩwe tu ũramũcorithia. Na ithuĩ ndakĩambĩte gũka gũkũiguithia muoe rũni anga anga Niĩ ndamũria ũhoro wa mathirĩ ndiendaga. Arabu na gwathire atĩ akĩnjĩra atĩ nĩwe ũmũtũmire. Nĩanjĩrire nĩwe ũmũtũmire ngũcainĩre rũni. Ngũria atĩrĩrĩ ũtuĩke ta mũthuri wake rĩ. Nĩgitha nĩgitha niĩ ndarega rĩ. Aoka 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 kũria nĩgitha mwĩtĩkĩre. Tathikĩrĩria niĩ ndakwa anjĩrie nĩwe wamũtũma atĩ oke athaithe njĩtĩkĩre Niĩ? ngũcainĩre rũni. Niĩ? Ĩĩ. Ona mũkana ũyũ ũrarĩha. Sisi tukimalizia anatumalizia hizo zingine. Wapi? Si atatuma. Anatuma. Si ndio? Akiona mwili. Akiona tu mwili hivi na anatuma balance. Wewe mkorino. Ah, no no ona no Eh? matimakagia mũndũ tondũ rĩrĩ. Si ndio? Ah, ona angĩona nĩ arega rĩ. Ah, nitakuonesha hiyo deal. Vile Akikataa itaenda. si pia yeye tunapita na yeye. Naye ũgũrage nguo. Sasa unachindaga na nguo moja, hata mtu anaweza fikiria huyu mtu anafanyaga kazi gani? Sasa ni Si uniform. unakaa at least. Si ndio unajificha unajificha hii ni white. Eh, Unaficha white. uniform leo faa hii, kesho ile ingine, alafu unakaa smart. Wewe Hata wacha. mtu anaona at least Sasa huyu mtu unajua hizi labda deal unafanyaga kwa kampuni fulani. Waanze kutunotice. Ah, si Hapana. kutunotice. Hii Sasa ndio utanotice hii hii koti hii ni nini? Hii kazi yetu hufai kung'arang'ara, watakushuku. Najua kupita na shingo ya mwanadamu si rahisi. Lakini We mkorino kupita na shingo ya mwanadamu. Thikĩrĩria, thikĩrĩria. Hufai kung'ara. We ũikaraga wĩ sawa nginya mũndũ ndangĩmenya kũrĩa ũrathiĩ nawe nĩkĩ. Sasa, ah ni njega we. Hebu tuende Oh, kwanza. ati, Tuende eh, nikutolee fomu. Tuende nikutoe loko kwanza. Tuende nikutoe loko. Tũthiĩ mũkawa Eni. tũrĩe. Anita. Na bado biru ĩyo nĩ yake. Si nimekuambia tipo ziko. Eh, jioni. Tuende, eh. Alafu ni jioni. Si ni jioni akitokea ni hivyo tunamalizia. Nini tunarudia nyuma? Tunarudia nyuma nini mkorino? Hebu tuende tuingie ingie. Mũikaranagia atĩa mĩciĩ ĩyo yanyu? Niĩ niĩ nĩ wambire ũkĩnjũria na nĩkĩo ndoka gũkũria tondũ we ndwambire ũka kũnjũria we. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩwathaka na mũtũrĩre wakwa Ah, kĩratũ. Ndigithia tondũ Na ndakwĩra mũciĩ atĩrĩrĩ, niĩ- wakwa. Mũciĩ waku ndaingĩrĩra gũkorwo ta ndĩrenda mũtumia waku. No ũĩ. We nĩwe wa niĩ ũmũtũmire oke kũrĩ niĩ na niĩ ndirĩ mũraika amenye kana nĩwe wamũtũma. Niĩ ngĩmũtũma? Ĩni. Kĩmenya atĩrĩrĩ ti niĩ ndamũtũmire na umukome. Ũikare nake kũraihu. Na niĩ Ũikare ũthiũ- kũraihu nake. Aiya. Niĩ ndirĩ hakuhĩ nake nĩ ũthiũ mũkanie ũmwĩre atĩrĩrĩ ndagacoke gũka kũrĩ niĩ kũhenia atĩ nĩ ũmũtũmire ngũcainĩre. No nĩ atĩrĩrĩ ĩrĩa ndwetĩkĩrĩte. Nĩ ndetĩkĩrire tondũ wĩ mũrata wakwa na nĩwe wamũtũma. Ndirarega. Ndĩramenyire ũhoro ũcio mũtakinyĩte atĩ nĩ mũkuoya rũ. Rũkũ. Noigua rwambia wana. Gũkũmunya magego macio mangĩ. Rĩu ndigĩre kĩ? Rũtiga Tũtige hau. therũ tuge atĩrĩrĩ niĩ mũkaguo nĩwe wokire akĩnjĩra wamũtũma Gũkũmunya ma ũtuĩke kĩng'uru tiga toguo ũrethekithia. athaithe ngũcainĩre rũni rĩu niĩ Niĩ? ndĩ hau wokĩra kũ? Ũndũ wa mbere njagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩtĩkĩra ndiagĩrĩirwo ndwagĩrĩirwo gũtũmwo ũke ndwokira gũthaitha. Ndagĩ gũthaitha na nĩwe ũtũmanire ũyũ. Oh, oh, nĩ ndanyita. Okire gũgũthaitha ũtuĩke garanta. Ĩ ni nani we ũmũtũmire? Kaĩ ũhũrũkaga niĩ. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Pragia kamomo gakwa. Nĩũĩ niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ngiri magana merĩ? Samal, icio nĩ mbia nyingĩ mũno, tũkuona kũ? Kwaria ma niĩ ndirĩ na njĩra ingĩ cia kuona mbeca, na rĩngĩ mami nĩagiĩka hakiri nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Hapo ni leo. Niki maneno ya mwisho kabla tukumalo. Unyonge kwanza. Sumufi nginya mwathali moyo. Finya. Mwai. Nime Karamaya. We, nani? Nini? Oh, we. Ni nini? Wewe unani? Na nini nimekuuliza saa hii? Ni nini si ndio hiyo? Unaona ni mtu ananisujua. Sasa anakujuaje? Si nilikwambia uvae mask. Si umesikia ameniita jina yangu. Wewe na sasa na wewe unaona mgeni na ni mtu ananijua. Sakai. Sasa hivi. Unajua nilikuwa nime Na sasa tutafanyaje kwa sababu tuko na deposit na umejulikana? Fanya hivi. Sasa tutafanyaje? Wewe tutafanyaje? Yaani wewe unacheza vibaya wewe. So sasa unanipea macho ya nini mkorino? Hiyo ada uweke koso. Ona unacheki. Si amekujua. Mimi nilikuwa nimekufinyia vizuri 390. Kumaliza tu peke yake na unaacha. Na leo unaona ni amenya. Na ni amenya na ni mudu. Si ni evidence tunaficha. Mtu akishakujua unammalizia. Lakini umefanya vizuri, tumetoroka na wewe na wewe ndiye amekujua. So nini? Si mimi sasa napita na wewe na alafu nipite na hiyo deposit. Ate brother. Eke ngwire. Ni saa hii. Ni ngioka guku ri ndari kundu gwitagwo Afghanistan. Afghanistan ndio vitu gani? Afghanistan. Nakwambia kama unataka kujua nikulipe fast. Sawa? Nikulipe. Cheki. Ũguo nĩguo tũrĩhanaga. Sawa. Rĩu mbara nĩ ciake wagacurio nduĩrĩtie ngatuĩria ma mama mama ngatuĩria piũ ngona brother yakwa ndarĩ na mahĩtia. Aya mũtetere nĩkĩo waregire tũthiĩ borithi. Njĩkĩte ũthuthuria wothe ngona thĩna nĩwe. Koguo nĩ ũratuĩkire CID. Ndĩrona ũrenda tũthame kĩa hinya no gũtingĩhotekeka. Rĩu handũ ha ũthingate thayũ kana mũthingate thayũ no gũtinda mbara mbara mbara. Ũrĩtinda ũrathiĩ hau gũtuĩria maũndũ na kũu. Tiga tiga kwaria tũrenda kũrĩra tondũ ndĩramenya mahĩtia nĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kũngĩũka rĩu gũtuĩka mahĩtia nĩ ma brother yakwa. Ũrĩiguaga andũ na kũu niĩ ndũngĩnjigua. Ndigũkũigua thaa ici njiguĩte andũ matukũ maingĩ tiga kwĩrithia maithori morambu. Mũtumia ũrĩa mwega nĩ gwaka mũciĩ. Nake mũtumia kĩrimũ nĩ gũtharia tharagia. Nĩ gũtharia ũratharia. Nĩ gũtharia ũratharia mũciĩ witũ. Mami nĩ anjĩrĩte kũikĩra ithe ndierutanĩirie nake kũikĩra. Rĩu rĩ gũkorwo kwaga gũthama gũkũ kana kwaga kũheo position nene wĩra-inĩ rĩ nĩkuo kũratũma ũrĩre. Tondũ ti kĩndũ kĩngĩ. Anyune guoko ũthiũ mũtetere ithe tiguo. Ndũngĩamba wĩtĩkie nĩwe wĩna mahĩtia. Brother yakwa ndarĩ na mahĩtia ona hanini. We nĩwe mũru wathire gũcogotha. Korwo ndũimire haha ũgĩthiĩ gwake gũtingĩrĩ maũndũ maya mekuo. Tondũ ndĩraturie ndĩrona we kĩrĩa wendaga wendaga tu ũthamĩre o kũu ũgũthiĩ kũtwara haro na ti gũthama na ndũnjĩrĩte. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka ũtanjĩrĩte? Kaĩ itarĩ mũthuri waku? Niĩ no nyambe njoke gwitũ. Ũcoke nĩ ũndũ wa kĩ? Tiga kwamba kwĩrĩrithia, tiga kwĩrĩrithia maithori hau ma morambu haha. Ũtarakĩnjĩtĩkia. Ndingĩgwĩtĩkia ona ndagĩka ona ĩmwe no ndũgacoke tondũ maũndũ nĩ mekwagĩra. Rĩu kĩrakũrĩria. Kaĩ mũthĩ wĩkĩranirie maratũ marĩkũ? Ũngũmenya no ũkũnjũria kĩũria kĩu. Wagacurio. Mũndũ wĩ ngari-inĩ mũno nĩaramenya maratũ marĩa wĩkĩrĩte. Ici itakĩrĩ ciaku. Ndacuria hau nja. Onakorwo nĩ ndagwĩta na ihenya rĩ, ndũngĩagĩetha kĩratũ kĩegega. Nĩ cirakinya mburĩki, ticio ciranyita kĩbara. Ndĩ sawa. Ĩĩ nĩ ma ũthiaga ũtarĩ iratũ. Ona ndĩrwarithagia ndĩ magũrũ matheri niĩ nĩ ũnjũĩ. Rĩu rĩ, ĩ kaĩ thĩ ĩno karĩ gĩthiũrũrĩ. Wagacurio ndũramenya thĩ ĩkoragwo ĩrĩ gĩthiũrũrĩ. Nĩũĩ nĩkĩ gĩatũma njũrie ũguo? Ngeretie gwĩciria haya mũthuri wakwa gĩethera mũthuri waku wĩra waku ũkagĩpromotwo na nĩ ndaiguire ũru reke nyambe ngũhingũkĩre ngoro ũmũthĩ niĩ nĩ ndagirĩtie etherwo wĩra ĩĩ biũ ndũĩ kaba kwaria ma niĩ nĩ ndagirĩtie reke rĩu acoke athiĩ apromotwo ndaigua niĩ ngeretie maũndũ mothe niĩ ona nĩ ndendaga oragwo ndũĩ kaba kwaria ma na ithe nduoka twarie handũ ha ndarage ngĩhahũka rĩ ithe ti kaba ngwĩre ma nĩguo Aca reke ngwĩre amba ũthikĩrĩrie. Rĩu my brother rĩ, ndĩrona maũndũ maku no marathiĩ wega. Maũndũ makwa no marathiĩ o wega. We ona 200,000 cia gũteithirie. Hĩ cindeithĩtie reke ngwĩre. Ng'ombe rĩu ng'ombe nyongereire ũguo. Mũtumia wakwa tiga nĩ kũrĩa gĩtango kĩingĩ rĩ. Ona ndĩrarĩ ndĩmũigĩre wĩra nacio. Ndĩrona ndĩcigũre ng'ombe. Tondũ ndĩmũigire maira ta 10 akĩharagia. Ndĩmũigire nginya boutique, rĩu gũtirĩ kĩndũ itageretie kũmũigĩra. Rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ, mbeca icio handũ ha ndĩmũigĩre wĩra ĩ, ndacireheire ng'ombe-inĩ ciakwa. Ndĩramba ndĩragũra gĩthii kĩrĩa gĩa gũtinia macini. Ĩĩ, kĩu gĩa silage. Ndĩracoka oho rĩu ndĩracigũrĩra irio cia ngũnia cia mũtu njihũrĩtie thitoo. Rĩu ng'ombe ndĩrakama wega ta wega. Ng'ombe iraimagia rita 10 thaa ici rĩu ĩ 15. Na Na ndamenya nĩ gũthiĩ yongereire. Nĩĩrahota Ũranjĩkire wega brother, ũranjĩkire. Gĩtirĩ tondũ ng'ombe nĩ yaremirwo nĩ mũgũta. Kana ũkĩmũigĩre no ũkamũigĩre kwendia igwa. Nĩ nyonaga endete kwaria mũno na hurumbarũ. Reke ngwĩre ona ũcio wa ũcio waigua no ateme mũndũ. Ũcio ũngĩregana thirĩ wake. Nĩegũtema. Ii, ũcio kwanja ũcio egũtema na kau kahiũ ndingĩmũigĩra ta ũcio. Tondũ reke ngwĩre nĩ aimaga mwaki. Na wona tuikarĩte nake niĩ nĩ kũgeria ngeragia, reke ngwĩre. Na reke njuge nĩ Ngai. Niĩ nĩ ndona thĩ nĩ gĩthiũrũrĩ na niĩ mũndekere. Niĩ mũndekere njugire ngũkwĩra onakorwo mũkũndwara njera niĩ ma mũndware. Niĩ ndirĩraraga ngĩhahũka. Wagacirio watũmanĩte meta wakwa oragwo. Ĩĩ nĩ ndĩratũmanĩte. Ndũĩ kaba ngwĩre ma. Nĩ ndĩratũmanĩte. Ũcio ũkoragwo wĩ mũragani. Aca rĩu ndagwĩta mũndekere tondũ rĩrĩ niĩ nĩ ngũkua nĩ stress na nĩ ndĩrona nĩ tũteithanĩtie ona ningĩ mũteithĩtie. Na rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ, ko mũthuri wakwa ndapromotirwo rĩ, waku nĩangĩrĩ hau arĩ? Nĩguo nyonete. No tondũ Nĩ ũndeithĩtie. Tondũ nĩruo rũbaru rwaku rĩ, ingiuga atĩrĩrĩ, ndũkamũmene. Ndĩmwendete. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga rĩ, rĩu haro ici cia mĩciĩ rĩ, citiagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ kuo. My brother nĩ ũĩ niĩ niĩ ngwĩciria no niĩ nĩ ngwĩciragia meciria mega mũno. Haro nĩ ngũmũkania. Na niĩ wendo wakwa ingĩenda ũteithĩke. Nĩma nĩma nĩma. Na nĩ tũraririe na mũnene na tũraria we nĩ ũkũhaicio position ũheagwo ngiri Wow, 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 ngiri 35. Ngiri 35. Ĩĩ. Ndĩrenda we wĩra waku ũgatuĩka wa gũ-supervise makambuni-inĩ marĩa mothe namo Eldoret, Nakuru, Bro nĩkĩo ngwendete. Mombasa, no na guothe na Nyuki Nĩguo ũguo. tingĩrũgama nduga. Na nginya ngari ya kambuni ũkũheo nĩ ũndũ wa kũhũthia wĩra ũcio. Na Nĩkũhe ngari mũthemba ũrĩkũ? Tiga kũmaka. Okay, Niĩ ndikĩũĩ ngari iria we wendaga. Ĩni, ĩni. No mũhaka ũheo ngari nene. Njega ngari nene ya kĩrĩa. Na ya Ĩni. mũcara waku. Kwanja weka wega tondũ ndũraga thekagĩrwo atĩ ndĩna nda nene. Wĩra wakwa ndathũkũma nĩ kũrĩa na ndingĩhota atĩ niĩ ciragia atĩ hakiri ciakwa ciothe ciĩ nda. Atĩ niĩ ciĩragia atĩ nĩkĩ itangĩheo. Atĩ we nĩkĩo ũraheo position nene ngatigwo. Kagui kanini kanyuĩte ũcũrũ. Ũrĩa gathiaga. Atĩ, one. Goya ngura ĩgaka. Imagine. Rĩu menye ũheithie gĩkari kĩnene. TX. Na mũcara. Ngari ya ndeno man. Exactly. No mũhaka no mũhaka itwarane. Na mũcara rĩ, nĩ ũkinyia 125,000. Atĩ? 100. Itarĩ na au icio njokanageria mĩeri igana ngĩgaciona. Bro, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Kĩo ngwĩraga. Bro, mbeca ta icio rĩ. Ũguo mũragĩũkaga tũkĩrũĩra kanyũmba ta gaka. Niĩ ti niĩ. Na ndĩgagũkĩheo. Niĩ ti niĩ bro. Nĩ mũtumia ũcio akora ndiramenya kĩrĩa kĩmũnyita. Mbeca icio ithuĩ tũgũhota gwĩka maũndũ manene. Wa gwĩka ngũgũra mũgũnda, ngũre cia njake broti, ngũre cia njake broti na njake gwakwa kwega, njake apartment kari kari. Brother ũndeithĩtie mũno. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mwĩroreri ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia na ngwĩra twaumĩra kanitha haha nĩho tũkaga tũkamenya maingĩ megiĩ ũrugi wĩra gĩgũkinya gĩthaa gĩkĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩthaa kĩrĩa twendete tondũ haha nĩho tũrugaga tũkarĩa tũkamenya maingĩ megiĩ ũrugi atĩ nginya ũngĩkorwo wĩna kĩndũ kĩ hau nyũmba ndũĩ ũrĩa kĩrugagwo rĩ haha noho ũngĩthomera na mũthĩ ndĩraruga na chef wĩho mũmenyerete no nĩ mũmuonagĩte maita maigana ũna koguo nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ mũndũ nyendaga tondũ nake nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ ma kũruga akoragwo oĩ nĩ akoretwo agĩtũbundithia na kwake nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Chef Pierre. Yeah. Koro atĩa? Tũrĩ Karibu sana. Asante sana. Ũkĩnjĩra no tũrĩe ngũkũ. Ĩĩ ngũkũ rĩ. Ngũkũ no tũkũrĩa ĩ. No ti ngũkũ ya kawa. Ti ngũkũ ya kawaida. Ti ngũkũ ya kawaida. Haya, rĩu rĩ, ta njĩra tũraruga kĩ? Mwe tũraruga ĩtagwo chicken rollade. Chicken rollade nĩ tũgũkĩmenya twathiathia na hau mbere. Hena ĩtagwo panacorizo rice. Na hena grilled vegetables. Ah, niĩ ndikũruga nawe ũmũthĩ. Niĩ ndĩrenda nĩ ngũka kũrĩa sapa wandigĩria hau thaburia-inĩ. Koguo ngũkũrehera kĩirĩtu kĩho kanjĩte kenda gũka kũmenya nako kũruga ndagĩkera nĩngũkarehe maruge na Pierre ũguo nĩko ngũkorwo ngĩkũrehera show-inĩ yaku mũkorwo mũkĩruga nako ũkorwo ũkĩmũbundithia maingĩ ona mwĩrori harĩa mũciĩ akorwo akĩmenya ũrĩa mũraruga na ndagĩka ya mũico tuone ũrĩa maumĩrĩra makĩhana na ndũgakĩriganĩrwo ndakwĩra ũtigie thaburia-inĩ. Wakĩmenya harĩa gathaburia-inĩ ndagĩka ya 90 rĩ. Mũtigathambie nĩngũka gwĩthambĩria. Sawa sawa. Mugeni witũ karibu mũno na tũgĩkaribisha mũgeni ũgĩtwĩra wĩtagwo atĩa kũrĩa ũkiumĩte kana no mũrakĩruga na kĩrĩa ũkwenda maybe gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Joy Wangari nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Maziwa na Maziwa ĩ mwena waku? Maziwa ĩ mwena wa Kenya Githurai 44 ũthiĩ rĩu ũkũhaimba kĩrĩa matatũ ũkinye Maziwa hau. Karibu muno guku kwa Inoro. Riu nie ngwenda o tuteithanie no tukamba tukagera haria tugathera tugacoka tugacemania ha haha. Sawa. Umuthi tugukorwo tukihuthira indo ici ci haha mbere witũ kuma mwena ũyũ ndĩ haha hena maguta haha hena mũcere hena ngũkũ gĩthũri hena gĩtũngũrũ gĩa saumu hena cumbĩ hena black pepper kana biribiri njirũ hena ginger hena ĩtagwo oyster sauce Hau hena syrup, chocolate syrup, hena karati, gojeti, tagwo atĩa? Yembe, spinach, gĩtũngũrũ, hoho ndune, yellow ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Hena bacon hau, hena yogurt Yogurt. na Na iria. iria. Rĩu niĩ ngwenda ũndeithie gũtinangia hoho icio. Ũgatinia ũguo, warutania, ũcoke ũndinangĩrie. Ici ciĩtagwo julienne. Ĩtagwo julienne. Aha, haha rĩ ndarĩkia gũthomithia ũndinangĩrie julienne. Wathomire thukuru kũ? Athomagĩra haha NIBS, ndĩraingĩrire mwaka ũyũ. Nĩ ngũraingĩrire thukuru. Ah, we are wĩtagwo wĩ rĩu woka harĩa kũrĩa kuo wĩthomithie kũruga na ũthiage na mbere hau no ndengie kahiũ kamwe hau. Ah, thukuru ũragĩka kothi ĩrĩkũ? Ndĩreka catering na accommodation. Kana niĩ rĩ, ĩyo nĩyo kothi ĩrĩa ndekire. Nĩ kothi njega mũno Nĩguo. tondũ nĩndĩramenya maũndũ itaramenyaga hau kabere. Na ndĩrathondeka ngũkũ haha. Ndĩrenda gũthondeka ĩtagwo chicken rollade. Haha rĩ, ngũkũ ĩno ndĩrenda ĩkorwo ĩ njariĩ ũrĩa kũngĩhoteka. Rollade nĩ rĩrĩ nĩ roll, kĩndũ ũngĩthiũrũrũkia wohe indo ingĩ gatagatĩ, itiguo? Ndinangie ciothe kana? Ĩĩ, gũtinangia ciothe. Tũkoya ĩno cling film, ngũkũ yaku ũkamĩhumbĩra ũguo, ũgacoka Wakanda. tarĩ kũmĩkanda nĩguo rĩrĩ ciiganane, ĩiganane mĩena yothe. Ngũkũ yaku yaiganana ũguo, ĩno ngamba ngamĩiga kando, thondeke ciothe. We ũkĩrĩ mũciĩ rĩu nĩ ũkĩmarugagĩra kana wona ũgweterera, eh? Ĩĩ, nĩ ndĩmarugagĩra. Wendete kũruga tũirio tũrĩkũ kana nĩ irio irĩkũ wendete we kũrĩa mũno? Niĩ niĩ rĩrĩa nyendaga mũno kũruga nĩ indo ta tũ snacks ũguo. We nĩ wendete gũthaka na mũtu mũno? Ĩĩ, ni mũno mũno. Nĩwona andũ matikoragwo mahanaine tondũ na niĩ niĩ ndaiguaga mũtu. Hau ndingĩakuhĩrĩirie. Nĩkĩ? Mũndũ gũtinda agĩthimathima hau rĩ, nĩ nyonaga ndikuona gũte mathaa tondũ no menya o mũndũ nĩ arĩ ĩtagwo patience yake. Rĩu niĩ ndaremwo gũgweterera. Niĩ nyendaga handũ ona nyama ũkũrenga ũrĩkĩtie ũhoro ũcio. Ũndũ ũrathira na ihenya. Ĩni. Ũgacoka ngũkũ yaku no ndĩrathondeka ngũkũ. Ngũrire no kũmĩiganania ũũ nĩguo mĩena yothe Ciothe. Ĩiganane nĩguo ĩhĩe. Ĩhĩe evenly. Sawa. Njoke njoe rĩu ngũkũ itũ, ndĩrenda kũmĩ marinate. Marination itũ rĩ, ndĩrenda tũgũkorwo tũkĩhũthĩra oyster sauce. Oyster sauce. O kanini tu. Coke garlic. Garlic itũ nĩ gũtinangia tũgũtinangia. Coke ginger. Ona noguo tũgwĩka. Cumbĩ. Gatukania ũguo, niĩ nyendete gwĩkĩra tũmaĩ tũnini. Ngũkũ itũ twa marinate, rĩu ndĩrenda tũthondeke kĩndũ kĩrĩa kĩretwo rollade, tiguo? Atĩkĩ? Tagwo rollade nĩyo ndĩrenda Rollade, tũthondeke. oh, rollade. Kenda kĩmwe njike dustbin-inĩ. Ũgĩthiĩ hau mbere rĩ, ngũigagĩrĩre maĩ maku haha mũcere ũtherũkage. Yũke hau. Ndarĩkia. Warĩkia? No tũkorwo tũtherũkie spinach hanini kamũira tũigĩrĩre mũcere. Ũkũndeithia rĩu na spinach. Tũgaye. Rĩu tũrĩge tũrathondeka spinach rice, tiguo? Rĩu tũkwamba tũcitherũkie. Nginya iria tũkũhũthĩra gũthondeka roll o ĩrĩa tũkũhũthĩra. So ĩtagwo nĩ blanching, eh? Blanching, eh. Eh, kũmĩruga nuthu o hanini. Nĩgetha tũcikĩre kana. Ĩĩ. Eh, gĩtũngũrũ gitũ tondũ watinangia ĩ, wagaya gĩtũngũrũ kĩu nuthu. Wagaya gĩtũngũrũ kĩu nuthu ĩ, ũtinangie ningĩ tũ piece rĩu tũnini tũhũthĩre kũruga mũcere witũ. Discover the magic of Turkey na View Travel. Cruise Istanbul's sparkling Bosphorus, savor authentic Turkish cuisine, explore rich history on Byzantine and Ottoman tours, glide on Bursa's cable car, and soak in Cappadocia's captivating valleys. Your 5-night Turkish escape includes flights, transfers, and unforgettable adventures in Istanbul and Cappadocia from $1,443 per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa kerĩ tarĩki 18 wetatũ mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Benson Mũnana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda.